Akĩgathĩrĩria riboti ya BBI, gavana wa Kirinyaga Waiguru augĩte ena mani gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kirinyaga tũrongererwo bilioni 4. Tukoragwo na development less than a billion. Rĩu o mwaka tũgũkorwo na 5 billion. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhinyĩrĩrio atĩ ahĩtũkie kĩndũ ta kĩu. Kana ũgakorwo kuo kana ndũgakorwo kuo nĩ ũndũ wĩ mũndũ wa Kirinyaga nĩ ũrona wega wa ũrĩa andũ aitũ magateithĩka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kibicho augĩte wa bata nĩ mũingĩ ũtaũkĩrwo nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa barabara Mwangi Mariga augĩte megũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamenyithio marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI nĩguo ĩkorwo ĩgĩtĩkĩrĩka mwena ũyũ. To educate every single person Kirinyaga. Nigetha mundu raiga ndaraigua uhoro wa BBI ndare amiona ekendo atoe icio cira nitũgũcokia in the next few months. Andu othe atongoria mothe ma Kirinyaga, even the professional, tunyitanire nigetha to make sure andu itu ni merwa uboro wa BBI na ni mwega nigetha to make sure BBI ni yabituka ura kwagĩrĩire. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Kamau Mũrango ongereire atĩ no nginyagia matigĩrĩre kaunti ya Kirinyaga nĩ yagunĩka na mũbango wa BBI, akiuga cama wa umithio wayo ũkaiguĩka aikari metĩkĩra kũmĩamũkĩra.